Nĩ ceceni ya Inoro TV. Yes, Kamau. Nĩ kwega rũcinĩ Njoroge. Ona ndĩ mwega, ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Wandirikania rĩrĩ, Ĩĩ. hĩndĩ mathandũkũ ma kura makoragwo me mairũ. Wona mũndũ angĩakorirwo agũthĩte kĩndũ kuo thĩinĩ, ndũngĩmenya. Ndũngĩmenya, no ndĩrona mbica cia haha ma thikũ ici nĩ ma white. Rĩu ta rĩu ma rũciũ rĩ, no nginyagia PRO akuonia atĩ ira kĩrĩa kĩu gĩtirĩ kĩndũ thĩinĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, gĩtirĩ. Na arĩ inamio. Na nĩ rĩkunĩke. Ĩĩ. Na nĩ rĩohe na rĩrĩ. Ĩtagwo Na arĩ inamio. Na nĩ rĩkunĩke. Ĩĩ. Na nĩ rĩohe na rĩrĩ. Ĩtagwo atĩa? Koguo iratathi rĩrĩa rĩaingĩra rĩtingiuma. Rĩtingiuma. No wĩkĩrie, no rĩtingiuma. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, tumĩte kũraihu, ona kwĩ hĩndĩ andũ maraga raini mũgatarwo. Na raini ĩrĩa yakorwo na andũ akuhĩ anini rĩ, ĩgatuĩka ĩyo nĩyo ya ũrĩa wahotana. Ĩĩ, nĩ raini Mũndũ ĩrĩa ĩna andũ matua aingĩ. gũtara agathama mwena ũyũ ũngĩ. Ĩĩ, raini ĩrĩa ĩna andũ aingĩ rĩ, tiyo yacindaga. Ĩrĩa yacindaga nĩ ĩrĩa ĩna andũ anini. Na hĩndĩ ĩyo harũgamĩte kaunti, hĩndĩ ĩyo metagwo DC. Ĩĩ. Anga nĩo mekire gĩthurano. Tumetoka mbali. Rĩu gĩthurano gĩkĩ gĩkithagio nĩ andũ mena wĩyathi wao, metagwo IEBC. Na nĩ nguga atĩrĩrĩ na Yes. na to nĩguo tũkĩanjagia, Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Tukifika kule Mombasani, Tutawaambiaje? Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema, na hiyo ndio hali yake. Rĩu nĩ mathaa tũratara. Karibu mpenzi mtazamaji. Nĩgetha tũgĩthiĩ gĩthurano nĩ kĩa rũciũ. Nĩguo. Rĩu ta tũratwĩragwo nĩ gĩa 2022, gĩthurano gĩa 2022, atĩ mĩaka ĩrĩ yũkĩte, kana gĩthurano kĩrĩa gĩekwo mwaka ũkĩte kana mwaka ũcio ũngĩ. Rĩu nĩ rũciũ. Nĩ mathaa tũratara tũthiĩ tũgacuke mĩtĩ, twĩthurĩre o mũndũ ũrĩa ekwenda. Na ngona mũthenya wa ira, atongoria mararĩ mahoya, nĩ marathire kanitha-inĩ gũcokeria Ngai ngatho, kũhoerwo nao enyewe kũhoya, na ndũmĩrĩri ĩrĩa maraumire nayo ĩrarĩ ya twĩyumĩrie tũgaikia kura na tũikie kura na njĩra ya thayũ. Ũngĩrora ngathĩti ya The Standard harĩa kĩanda page 1, nĩ ũkuona mũtongoria wa Azimio Raila Odinga na mũtirithia wake Martha Karua me mahoya-inĩ nyũmba-inĩ ya KICC. Nake deputy president na nowe mũtongoria wa kĩama kĩa UDA William Ruto marĩ na senator wa Nairobi Johnson Sakaja, ũrĩa ũretha gĩtĩ kĩa gavana wa Nairobi, nao mararĩ mahoya kũrĩa gũgwĩtwo Jesus Teaching Ministry, Donholm, Nairobi. Nĩguo. Maturĩtie maru othe, moete moko kana maigĩte moko mao mbere makĩhoya Ngai akĩmahe ũhotani. No nĩ tũrerwo haha kĩrĩa kĩratũma Kenya kana bũrũri wa Kenya ũgũbatare we wĩ ta mũikia wa kura. Nĩguo. We wĩ ta mũkenya, bũrũri ũyũ nĩ ũragũbatara. Why Kenya needs you? Bũrũri ũratũbatara nĩkĩ, Njoroge? Nĩ tondũ rũciũ nĩguo tũgaikia kura, na hĩndĩ ĩrĩa waikia kura, kura yaku nĩyo ĩtuaga nũ gũgwatha na ĩgũgwatha na njĩra ĩhana atĩa. Tondũ no igua no ĩkũhingũrĩre atongoria arĩa mangĩgũtũma bũrũri ũthiĩ na mbere, na kura ĩyo yaku no ĩkũingĩrie, no ĩingĩrie atongoria arĩa mangĩthũkia bũrũri kana mangĩthũkia mũtũrĩre waku wĩ ta mũkenya. Koguo rũciũ nĩ mũthenya wa bata mũno mũno mũno, na tũgũtarĩria mwĩroreri mũtaratara wa gĩthurano thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo. Nĩ tũtarĩirio wega mũno, nĩ tũkwĩrwo mũndũ agathiĩ atĩa na bata wa kura ĩyo yaku nĩ ũrĩkũ. Tũthiĩ page ngathĩti ya Nation. Ĩratũ nĩ kĩũria ĩroria, who takes it? Nũ ũkoya? Yatwĩkĩrĩra andũ erĩ, yatwĩkĩrĩra William Ruto na yatwĩkĩrĩra Raila Odinga. Yoria who takes it, o mũndũ na maũndũ marĩa atwĩrĩire, o mũndũ na ciĩranĩro ciake, o mũndũ na harĩa oimĩte, o mũndũ mĩaka yake, mũndũ na ngumo ciake, na yakĩũria kĩũria kĩu. Na nĩ yamba yatwĩra ũhoro wa andũ aya erĩ. Yatwĩra Ruto nĩ mũndũ mwĩthĩ, ena mĩaka 50, a youthful 55, ena mĩaka 55, na nĩ hĩndĩ arageria rita rĩa mbere gwĩka kambĩini, na nĩ aronania hinya ũrĩa anjĩrĩirie, hinya ũrĩa akũrire naguo hĩndĩ ĩrĩa marĩ Youth for KANU 92. Rĩaingĩrire siasa-inĩ while still a fresh faced university graduate at the dawn of multipartyism in 1992, while frontrunner Raila Amolo Odinga ena mĩaka 20, ena mĩaka nĩ mũkũrũ gũkĩra Ruto na makĩria ya mĩaka 20, na kũratuĩka he's grizzled veteran of struggle for the democracy na human rights, na ageretie maita matatũ na anohwo maita matatũ thirikari-inĩ ya Moi. Anohwo njera maita matatũ. Haya, hĩndĩ ya macio Moi. mangĩ nĩtũgwĩtarĩria hĩndĩ ya kũmuramura ciĩranĩro iria o mũndũ akĩranĩire. Na nĩ tũrakĩrwo haha mũthenya wa ira President Uhuru Kenyatta nĩ ararĩ na gĩikaro na ceceni cia radio na TV iria ciaragia rũthiomi rwa Gĩkũyũ, Embu na Meru. Na ũndũ ũmwe President araugire arerira nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgũa kwa BBI. Ĩyo nĩ amĩoete na ũritũ mũno kũgũa kwayo. Nĩ kũmwe kwa maũndũ marĩa araugire angĩkorwo akĩrira atĩ matinakinyanĩra akĩrĩkia ũtongoria wake wa mĩaka 10. Aya, rĩu ũmenye kũratuĩka atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wahũra thimũ gwakorwo gũtirĩ na internet, gũtirĩ na network, nĩ ũrĩcokagĩrio mbia icio. Kamau. Wahũra thimũ. Telcos to give callers free credit for outages. Gwakorwo gũtarĩ na kĩrĩa, gũtarĩ na ũrĩa Wakorwo na network mathĩna. yũraga. Communication Authority to impose the punitive fines after complaints from subscribers. Atĩ nĩ ũkoragwo rĩrĩa wekĩra mbia rĩ, ũgacoka ũkaigua thimũ itiraingĩra. Nĩ Icio nĩ ũkũrĩhwo. marĩtũcokagĩria. Ĩĩ, na nĩ ũrĩcokagĩrio mbia icio. Aya, rĩu tondũ campaign ciathirire, rĩu gũtirĩ campaign, rĩu ateti marĩũkaga gũgĩcokia ciũria ciao na magĩthurwo. Niĩ twĩna Bishop Josam Kariuki, nĩ mũtongoria wa makanitha kuma kaunti ya Nyandarua, tũkĩaria ũhoro wa thayũ na ithurano. Haya, na niĩ ithaa rĩa thaa 2 ndĩna Beatrice, na etwo Beatrice Kamau. Beatrice Kariuki. Kariuki, na tũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio wa mawatho megiĩ ũhoro wa ithurano, nĩ wakiri. Nĩguo. Ĩĩ, tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ mũno matiganĩte megiĩ ũhoro wa ithurano. Tũthomere mohoro. Kethome mohoro ma ithaa rĩrĩ. Tũcokererie na magathĩti. Kabisa. Wa gũthiĩ na mbere gũikara na ithuĩ nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. No nginyagia mũikia wa kura akaiyũkia maratathi mothe matandatũ ma gĩthurano marĩa marũgamĩrĩire iturwa ngũrani cia ũtongoria, nĩcio president, governor, senator, mũmbunge wake, mũmbunge wa county na MCA, onakorwo ndarenda gũthura atongoria acio othe. Mwerekera ũyũ ũheanĩtwo nĩ commission ya IEBC ĩkĩanĩrĩra atĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũtũma indo ciothe cia ũikia wa kura iria nĩ hamwe na maratathi ma gũthurana. IEBC nĩ yonanĩtie ũrĩa mũikia wa kura abatiĩ gũthurana mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Wafula Chebukati. Papers have been received and dispatched to constituency tallying centers. So we are expecting nothing from anywhere. Everything is on the ground. That's why we have done for you the last lap today, so as to educate the voters and educate the media and public. So we have everything. Haya, na commission ĩno ya ithurano na mĩhaka nĩ ĩranĩire atĩ gũtirĩ ũndũ ũkũhĩngĩca gĩthurano na kĩnene kĩrĩa kĩrarĩirio mũthenya wa rũciũ. Maabitha a IEBC marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ maratathi na indo cia bata cia gĩthurano nĩ ikinyĩtio kaunti-inĩ itiganĩte ta ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩrĩ gũtigarĩte oro mũthenya ũmwe tu gĩthurano kĩnene gĩtabanio, abitha a commission ya gĩthurano maugĩte no mareharĩria gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩ yathiĩ na mbere oro wega. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia Ithũĩro, abitha wa IEBC Teresia Wanjiru Mĩthamo augĩte kĩrĩa gĩtigarĩte no gũkinya maratathi na indo ingĩ ciĩgiĩ gĩthurano ceceni-inĩ cia ũikia wa kura, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkinyanĩrio rũciũ. Twamũkĩrĩte material ciothe cia ithurano, na rĩu wĩra ũrĩa mũnene tũraruta nĩ gũciĩbanga o kituo o kituo gĩkĩhewa material ciakĩo nĩgetha mahote gwĩkinyia kĩthurano. Tuna all the ballot boxes cia kuma president nginya governor, na nĩ ithurano ithathatũ iria twĩkaga mũthenya ũmwe. Nakuo kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tharaka Rosemary Njoki augĩte maratanya makĩria ma aikia a kura 74,000 arĩa mandĩkithĩtio nĩ IEBC gũkeyumĩria, akiuga marĩ cembe gũtabania gĩthurano kĩu na ũigĩrĩrĩki. We have 74,010 registered voters in Tharaka, and I want to call upon all of them to be ready to come out, all of them. If we register 100%, it will be very good for everybody to come out on 9th of register and exercise their constitutional right of identifying the leaders that they desire. Mĩhang'o ta ĩno no ĩtwarithĩtio na mbere kaunti-inĩ ya Naikuru. Abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nakuru Town East Ndirangu Ndung'u akĩrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩno. Ũmũthĩ tuma kũrora kũ make sure ballot, kuhakikisha ballot papers nĩ ciokire nĩ njega na atĩ gũtirĩ ballot ona ĩmwe na candidate aitũ othe marĩ thĩinĩ wa ballot papers, na nĩ tũramoria ona candidates tũramoria maumĩre na metĩkĩre kũrora gũthiĩ na mbere na kũrora station citũ nĩgetha tũkorwo na gĩthurano kĩega na kĩna ũigĩrĩrĩki. Nakuo kaunti-inĩ ya Baringo aikari arĩa metharire kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri igĩtabanio nĩ njangiri cia ithaitĩ na mĩcinga kuma icigo-inĩ cia ũmbunge cia Baringo ya rũgongo na ya ithũĩro morĩtie thirikari. Nataka serikali wasaidie kwa exercise ile Kenya rights ya yani ya kura. Itana rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ aikari a matũra ma Kagil, Chemoi na Yatia maikarĩte marigĩtwo nĩ wa gwĩka thutha wa gwĩthara magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo na rĩu maikaraga kambĩ-inĩ ya ethari matũra-inĩ ma Rodini na Chesege. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ hĩndĩ ya mahoya ma kũririkana bũrũri nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Raila Odinga nĩ atugĩtwo na bendera ya Kenya kĩrĩ kĩonereria kĩa hinya na ũtongoria, nake Martha Karua akaheo gĩkombe kana ikombe cia kũnyitaga ũgeni arĩa marĩmũceragĩra arĩ ta mũnini wa president agĩkorwo aya erĩ nĩ makayũkia ũtongoria. Karo Kĩnyugo Mwaũra ndĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Raila Odinga, mũtirithia wake Martha Karua hamwe na atongoria angĩ arĩa manyitaga mbaru ngwatanĩro ĩno nĩ mokĩte hamwe igongona-inĩ rĩa mahoya nĩguo gũtega bũrũri mũthenya ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene gũtabanio. And so we exalt you over Kenya. We exalt Jesus over the coming government. Raila na Karua nĩ mahoeirwo itanya-inĩ rĩao rĩa kũiyũkia gĩturwa gĩa president na mũnini wa president. Oho famĩlĩ ciao nĩ cihoeirwo o ũndũ ũmwe na cia arĩa marĩ atongoria a bũrũri hau kabere Daniel Arap Moi na Mwai wa Kibaki. Arĩ ta kĩonereria kĩonene na ũtongoria Raila nĩ atugĩtwo na bendera ya Kenya o ũndũ ũmwe na cuka wa ũtongoria wa kũmũiyũkia ta mũndũ mwĩtĩkia. Nake Martha Karua atugĩtwo ikombe cia kũnyita ũgeni arĩa mamũcerera gĩikaro-inĩ kĩa mũnini wa president angĩkorwo we na Raila Odinga nĩ makũiyũkia ũhotani. We want to see this country united. That basically is the essence of Azimio la Umoja, one Kenya. That we want to create one Kenyan nation, and that your tribe is going to be a Kenyan tribe. All the others are sub-tribes, but you are Kenyan first before you become a member of any other respective community. That is what Mwalimu Nyerere did for our neighbors in this, to the south. That in Tanzania, you do not ask somebody, wewe ni kabila gani? If you ask that question, they tell you, wewe ni Mkenya. Akenya nĩ morĩtio gũthingata thayũ rĩrĩ thirikari njerũ ĩgũkorwo ĩkĩoya wathani wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. I've always been a Rihanna super fan kwanzia kitambo, hata ukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point, hairstyles fulani nikieka nini nini na ka Rihanna. So I just embrace it. I mean, kuna time fulani whether nimekuwa tao CBD and there's this girl alikuwa anashinda akishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Sasa hizi kila mtu anajua fees zimepanda, na ndivyo tumekuja na njia kuna wanaita new technology hiyo ya BSF. BSF tunailea kutumia mbolea ya kuku. So vifaranga wakipupu, hiyo ndio tunachukua, tunachanganya na maji kidogo, tunapea BSF. Hasa hao BSF au maggot wakishakuwa wakubwa, tunawasubstitute kwa chakula. Hao BSF wako na protein iko juu hata kuliko omena kiasi. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Ewe nĩ 5,000 thũkũma na ihinda rĩigana atĩa we? Ndĩrakwĩrwo na itina 100. Rĩu ũkarĩ ũi mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga. Wendicũ we. Wĩra gũkũruta ndenda no kũrĩa matumbĩ na snacks. Managi. Tũkaiyũrĩrĩria ũguo nĩ tũgabundũrũkia. Shaitani mwathani. Angĩ magacokerera kanitha. Ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ. Ground ĩkĩrĩ sawa. Ũteti naguo ũkarika. Kamango ĩ. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign ke staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. O gũkũ kwa Inooro TV. Inooro TV tũrakũrehera kĩmũrĩ matũũra-inĩ, ũthiũ mwerũ wa matemo ma mohoro na mĩgambo kuma matũũra-inĩ. Nyitanĩra na amemerekia aitũ a Inooro TV o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 6 cia mĩaraho, tũkĩhungura matũũra-inĩ gũkũmathĩra marĩa marekĩka. No wendete ũrĩa ũngĩ. Mwanake ũyũ waku nĩ mwega mũno. Prita na Karani kana Prita na Rishab. Rishab, thĩna yothe ndirĩ ndona mũndũ mwĩhokeku tawe. Karani na Rishab matiratũkinyithia thĩ. Mũbango wa Pirithi na Sharin wa kũnyamaria Prita nĩ ũkũgacĩra. Rishab. Hihi Karani na Rishab nĩ mekumbũra ũma harĩ ũrĩ. Ndikũreka thũkĩrie Prita mũtũrĩre. Wĩrorere rũgano rũrũ rwa gũcanjamũra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Kundali Bagia. Inooro TV, mũciĩ wa ibindi mwaki mwaki. Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Kenya munini wa President William Ruto nĩ orĩtie a Kenya maige thayũ rĩrĩ gũtigarĩtie mathaa manini gĩthurano kĩnene gĩtabanio. Ruto anyitanĩire na etĩkia a kanitha wa Jesus Teaching Ministry Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi akĩũria aikia a kura milioni 22 magathurana na ũgĩ wa kerĩ kana mũthenya wa rũciũ. Njenga Wambui nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ na icio makĩria. Kiumia kĩroko kanitha-inĩ wa Jesus Teaching Ministry Kayole County ya Nairobi. Nĩguo mũnini wa president anyitanĩire na etĩkia kanitha ũcio igongona-inĩ rĩa mahoya mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Ruto oete mweke ũyũ kũria a Kenya mahoere thayũ wa bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gĩthurano. Kwamba ni maombi ya Wakristo wengi na watu wa Mungu wengi katika taifa letu la Kenya ndio inatufanya tuweze kufika mahali tumefika siku ya leo kama taifa na kama viongozi. Nataka nirudie tena kwenu Wakristo wa hapa JTM, niseme asanteni sana kwa kutuombea na asanteni sana kwa kuombea taifa letu la Kenya. Igongona rĩrĩ rĩrehete hamwe atongoria matiganĩte a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza makĩũria mũingĩ ũgacĩrithie thayũ. Rĩrĩ mĩhang'o ya kambĩini ĩrĩkĩtie kũrũgamio mathaa 48 mbere ya gĩthurano gĩtabanĩtio. Each Kenyan, wherever you are, whatever you do, be a peacemaker. It is the qualification to become a son and a daughter of God. Let us all step forward, put our best foot forward, and vote so that we can get the right leaders in our country. Because Nairobi ndio tunajua uchungu wa vita na pia tunajua utamu wa amani. Wakati ambapo pamekuwa na maandamano na vita Kenya yetu, starting from 2007 tukija 2013 na 2017, sisi watu wa Nairobi ndio tumeumia zaidi. Lakini raundi hii tumechanuka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Kanitha nĩ nyitanĩire kũhoera thayũ tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ gũkũ makĩũria etĩkia gũkeyumĩria kwa ũingĩ mũthenya wa Jumanne tarĩki 9 na nĩ mũthenya wa rũciũ nĩguo gũgathura atongoria ao. Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ na riboti ĩno makĩria. Arĩ kanitha-inĩ wa Holy Ghost Cathedral Mombasa, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjo ya thikabu wa kanitha wa Catholic Martin Kivuva nĩorĩtie commission ya ABC gũgatabania ithurano irĩ na ũma na waragania, gũkũ akĩũria Kenya gũkeyumĩria kwa ũingĩ. The EBC must truly be honest and transparent too. It's a task to ensure that the will of Kenyan voters prevail. Kanitha-inĩ ingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, atungatĩri magĩtongoria kũhoera thayũ, gũkũ makĩũria arĩa makahotana magakũngũĩra na wĩnyihia, na arĩa makahotwo metĩkĩre maumĩrĩra. Borders are blessed. Kenya, your territory is blessed. We declare between Tuesday and the coming days, there will be no commotion in Kenya. Mwĩhoko wao nĩ atĩ kura iria igaikio nĩ igakorwo irĩ njiganu kwamũrania ang'ethanĩri na rita rĩa mbere, nĩguo gũtikagĩe na ũhoro wa gũcokera gĩthurano, nĩguo mũingĩ ũhote gũcokereria mawĩra-inĩ mao na warutwo macoke thukuru. Koguo tũngĩhoya gĩthurano gĩkĩ twoimĩra ithuothe tũthurane na kũgĩa ũrĩa ũgũtongoria na 50 plus, ũhoro ũcio tũnine na tũcoke mawĩra-inĩ nake atũtongorie na njĩra njega, tũtingĩenda rirani. Thutha wa mahoya marikĩru, mwĩhoko wa etĩkia nĩ atĩ IEBC nĩ mekũruta wĩra wao, mũingĩ ũgĩtarwo maikia kura makainũka gweterera maumĩrĩra. Don't keep away from voting. You must ensure peace prevails in the first place. Tribes ciothe 42 maige thayũ ona mũthenya wa gĩthurano, matigetĩkĩre kũgĩa na mbara na wũiti wa thakame. Thutha wa kambeini gũtirihwo, rĩu Akenya aingĩ matinda kanitha-inĩ makĩhoya gũgatabanio ithurano cina thayũ na waragania. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ ũguo mangĩ nona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ mũthenya ũrĩa tũranjĩrĩirie ũmemerekia mũthuranĩre wa itua rĩa Akenya kuma ira nginya hĩndĩ ĩrĩa tũkanĩrĩrwo atongoria arĩa magathurwo mũthenya wa rũciũ. Kamau wa thahabu geithĩka mũno, nĩndakuona ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ, asante sana. Mũndũ ũngĩ aranjĩra e mĩtambo-inĩ Stefano Mũkũrinũ. Stefano Mũkũrinũ kwanja ũranjĩra atĩ warahũrĩrwo mũtumia waku nĩwe Milka na Mr Joka wa Gĩthũngũri Dailies na jeshi ya nduthi ya Gathanja matongoretio nĩ chairman wao Bwana Makena, na jeshi yothe ya nduthi kũrĩa guothe mũrĩ nĩ njũĩ mwĩna bata mũno kana nĩ mũrabatarĩkana mũno nĩ ũndũ wa kũigithia thayũ na gũthingatithia thayũ makĩria hĩndĩ ĩno ya gĩthurano. Mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo Mwarimũ Macharia wa gĩcagi-inĩ kũrĩa Kandara kuma ũraiga tũthingate thayũ. Haya, mũndũ ũngĩ ũraiga tũthingate thayũ nĩ Mwarimũ Weston. Mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo atĩa? Aranjĩra etagwo Lawrence wa Kutus. Lawrence wa Kutus arenda violence rũcinĩ tondũ araiga atĩrĩ tũthekerere Manchester United nĩ ũndũ wa ũrĩa maronirio kanyoni wa ng'ethe mũthenya wa ira magĩthaka na timu ĩtagwo Brighton and Hove Albion. Aranjĩra tuchekelee Manchester United kidogo. He bata wa kũmũthekerera mashabiki ma Manchester ndikuona tondũ reke tuge ona nyumwe na mũthenya ũngĩ wa gũkahotana. Haya, mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũranjĩra thayũ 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 nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩranga Kũng'ũ wa Zangalewa kuma kũrĩa Mũkindũri-inĩ Gatũndũ. Geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Kĩranga. Haya, ingĩthiĩ harĩa Facebook nĩ nguona andũ maigana ũna. Njanjitie na Mackenzie the wa Ndũng'ũ, geithĩka mũno. Mũnene Mũrasta, mũndũ ũgwĩtwo Kogi wa Nyakahũra, mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Kayore, geithĩka. Steve Touch Kanyamba Moshi, mũndũ ũgwĩtwo Mũnene Mũrasta kũndũ gwĩtagwo Kanyamba Moshi base, aranjĩra hamwe na ithuĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo Runyenjes constituency. Haya, geithĩka mũno mũndũ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Embu. Haya, mũndũ ũgwĩtwo ndakĩhinya igũgĩũka ciothe. Mũnene ũngĩandĩka ĩmwe nĩ ĩkũndeithia mũno. Harrison Kariũki, geithĩka. Na mũndũ ũgwĩtwo Janice Brownskin, geithĩka mũno, ũraiga asante sana. Irene Koyora njira umuthi ni birthday yaku, ngakwira happy birthday. Ngash Morgan wa Njenga ona geithika muno, na Ndimilo Keng'ori wa Magumu ona we geithikira hau, na Brown Pinches wi kuria Nanyuki mwisho wa reli geithika muno. Peter Hambo ndukigeithikire hau no regathika no thayo. Mundu witwo Gicuru wa Raini geithika haria banana, na mundu gwitwo Samuel Maina wa Mwas ni ndakuona geithika muno. Kawara the Woodpecker ona geithikira hau. Ndĩrenda Kamau nake ahutia andu maigana ona nigetha tucoke tugithie maria mari ngathĩti-inĩ. Yes Kama. Yes, tumukumia Yesu Kristo, tumukumia hindi ciothe. Unene wa Yesu uroka uroka na njira ya Maria. Neema ya Bwana iwe nawe, iwe pia moyoni mwako, na iwe nanyi pia. Ucio ni Mr. Jagon. Yes. Ari kuria Kagira akauga tugie na kiumia kirathime, kiumia gia ithurano, na tuige thayo thayo na urumwe na wendani. Ukunjira uguo ningamenya uo ni Mkristo Mkatoliki. Asante. Munyua wa Emba aranjira good morning, tugeithĩka rũcinĩ, twageithĩka gũkũ Rironi Limuru Kiambu, twĩ hamwe na tũroiga thayo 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 rĩu, thayo hĩndĩ ya ithurano, na thayo thutha wa ithurano, na thayo thutha wa moimĩrĩra kwanĩrĩrwo. Thayo na ũrũmwe nĩ cia bata. Thiga wa Mũnunga ndarĩ na ũru onake ndũmĩrĩri no yo arahunjia ya bata wa thayũ. Gacerũ wa A Plus Motors Thika Road onake ndarĩ na ũru, nĩ atũgeithia rũcinĩ na akauga tembea na Yesu. Thengio mũno mũthuri ũgwĩtwo Peter Kariuki, ndũmĩrĩri yaku nao nĩ ndamĩona na nĩ wangenia. Teacher Joyce arĩ Gatamayo Boys kũrĩa Kagwĩrari arauga tũhoere bũrũri na tũhoere ithurano cirĩ na thayũ. Haya, ĩyo ĩngĩ ĩmwe tondũ ndĩrona nĩ thaa thinacara na nuthu, nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Mama Konde. Mama Konde arauga thayũ thayũ na akoiga Ngai witũ nĩ agũtũhingũra maitho nĩgetha tũgĩke ũrĩa kwagĩrĩire mũthenya wa rũciũ. Kũndũ ndaigua wa gwĩta Kanyamba kĩ? Kanyamba Moshi. Kanyamba Moshi. Monire gwĩtwo ũguo Kanyamba Moshi. Gwĩtwo Kanyamba Moshi. Kanyambaga Moshi kana. Ũngĩrĩ gweta na ikuũ nĩ rĩrora. Mũndũ nĩ egũkorwo akĩũra kidogo. No nĩwagĩithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ. Mankushi araiga atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ ma Ngai. Nĩguo. Ona he mũini nyendete mũno wĩtagwo Paul Waiganjo. Waiganjo Paul anjĩraga atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ maingĩ mũno makoraga andũ a Ngai. Maũndũ nĩ maingĩ makeka atĩa? Makoraga andũ a Ngai. Nake Mankushi aiga maũndũ nĩ ma nĩ ma Ngai. Mankushi ũyũ witũ wa Gatata. Yes. Thengio. Mũndũ othe harĩa arĩ ena itua rĩake mũthenya wa rũciũ rĩa gũikia kura, na tũcikia na thayũ. Waikia inũka, eterera moimĩrĩra. Kũrũgamĩte andũ 16,000. Na no 1,600 magakorwo magĩikarĩra itĩ. Ũguo kwĩna kĩndũ andũ 1,000, 14,000 na magana. Magakorwo na thĩna wa hihi mũndũ agĩcindwo. Na nĩngwenda tũgĩthiĩ mburĩki rĩ, tũmonie ngathĩti ya Daily Nation. Daily Nation page rĩrĩ. Reke thiĩ oho please, ndũkahĩkĩke. Page ndeto icio ciĩha. Ĩhĩti Nation nĩ the Standard. The nĩyo tũrĩkirie nayo harĩa. Aya, the ũngĩikia ritho the gatagatĩ gatagatĩ katikati ya the gatagatĩ gatagatĩ biũ biũ. Nona health and science rĩu gatagatĩ ka health and science, tondũ tũrerwo ũhoro wa election losers, they become alcoholics na mental wrecks. Andũ aingĩ arĩa mahotagwo gĩthurano matuĩkaga anyui a njohi kũbindukia, nĩ maingĩraga njohi-inĩ mũno mũno mũno, na acio angĩ matihota, meciria mao maticokaga gũcokanĩrĩra. Yani ndahotaga nĩ ateaga raini kidogo. Tondũ when you become a mental wreck, nĩ kuga hakiri ciaku rĩu itiranyitithania ũrĩa cianyitanagia mbere ya gĩthurano. Na he mũndũ ũnjĩraga ũhoro ũyũ wĩtagwo rĩrĩ, nĩwona mũndũ wĩtagwo Kim Gacehe? Nĩwona Kimani Gacehe? Kimani Gacehe nĩ anjĩraga kwĩ andũ marutaga nao wĩra mũthenya wa ĩrĩa marĩ mbunge ya mbere ya kaunti ya Kiambu. Na njĩraga amwe na ndũngĩenda kũmona. Rĩu andũ acio nĩ maraheo motaro marĩa tũgũkĩmatarĩria nĩ Dr. Susan Gitau, a counseling psychologist. Nĩ arageria gũtara andũ acio mangĩka atĩa, tondũ ti othe magakĩhĩtũka. Kwanja he werwo atĩrĩrĩ, mwanasiasa ndũkendie mũgũnda na ndũkahinge bia, ndũkendie thitoko kana ũrie thitoko atĩ wĩke kambĩini nayo. Twambe tũikĩrie tũgĩcokererie. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial star 487 star 2 hash.